Thikũ ya gatatũ na ya mũico ya gũthũrima ahũranĩri 11 a chairman wa IEBC ihũrirwo cabi nĩ Lilian Wanjikũ na ũrĩa wĩranĩire gũthondeka watho mũrũmu wa kũgirĩrĩria makomishona a IEBC kwamũkana rĩrĩa bũrũri ũrĩ ihinda-inĩ rĩa kahĩndĩ merũka kwa mũhiano arĩ gĩthurano kĩhetũku. As a legal practitioner, I would ensure that there are legal provisions or the law is amended to ensure that there are very stringent penalties for any commissioners who has gone through this interview process, being appointed, and then decides, I'm going to take my salary up to 2026 or just before the results are read, then I'm running out. Robert Akumu Asebo ekorete agĩitaga thithino gaceke thutha wake gũtindĩkwo kona-inĩ igũrũ wĩgiĩ cira wa kwamũkĩra mbeca na rĩtwa rĩene oro hamwe na ciũria nditũ iria cigĩte ũigĩrĩrĩki wake kĩgeri-inĩ. Convicted or not convicted on a criminal matter, it is challengeable, Chair. The commission is challengeable because it's on appeal, and I don't know how it will come out. So you have been convicted? I wouldn't say so, Chair. So you have put an appeal? Yes. Agĩtiriha mĩhang'o ĩno mũthũrimo wa mũico Saul Simiyu Wasilwa nĩekĩrĩirwo nganja thutha wake kwaga marũa ma kũruta wĩra wa ũwakiri ta ũrĩa watho wendekithĩtie, ũndũ ũrĩa ekĩrĩirwo nganja kuona nĩguo ũtuĩke chairman wa IEBC no nginya ũkorwo ũrĩ wakiri mũkinyanĩru. Mĩrango ya gwetha chairman wa IEBC ĩkĩhingwo, rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ President William Ruto kuona no ekwamũra ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩmwe ya bata angĩkorwo ti bata makĩria harĩ bũrũri kuma kwĩ marĩtwa merĩ marĩa ekũheo nĩ kamĩtĩ ya wamũrani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.